Muingi wa gicigo kia mbunge kia Ndaragwa ni urarakitwo ni kwihiriria kwa ngero cia wici wa mahiu na utuangi wa nyumba na matuka. Ino ni ndeto ona iriga gwikirwo mukonde ni maabitha a ugitiri hindi ya ukungũĩri wa mambura ma thigũkũ ya Jamhuri. Security niwe koretwo igituthumbura muno guku gwitu Ndaragwa, muno ng'ombe kuiywo, matuka kubunjwo, ni makoretwo makibunjwo, mburi kuiywo, kinya ngũkũ kuiywo, kila kitu gutiri uici utakoragwo kihanika guku na andu kuhuragwo ngeta hwaini. Kumekuwa na wizi wa mifugo na baadaye wakati inaibwa mtu haendi mbali, anakaa karibu na madharau, anachinja karibu na boma, anachukua tu nyama mzuri na naacha matumbo na miguu na kichwa. Hiyo ni madharau kubwa sana. Wizi ya ng'ombe imeenda juu, sababu ni ile madam amesema tu, kila mtu tunza mali yako, tunza mali yako. Mataoni zetu tuajiri watchmen. Gukiri uguo, muingi urenda thirikari kunyitania na ikundi cia andu kiumbe niguo kuhitana na ageri a ngero ici. Maruga uhuthiri wa ngui cia kinuhanuha no unyite itemi inene gukinyirana na ekinaĩ aria makoretwo makiagagia muingi, makiuga kuri na ngui ibundithitio gwethana nginya na ndawa cia kurebia, na uguo no ikorwo na uguni munene kuhitana na ekinaĩ. Thirikari korwo no iturehere ngui, no tukorwo tugiteithika muno tondu guku gukubatara ngui, tondu kaingi kaundu gekika andu acio mora matinyitikaga rigi. Thaha wa mundu uria uma handu hau urio area yo hu tuoka ri no tufuate ikinya, no tufuate akone ngobia teno na twahota kunengera ngui tuthaha uria ri ikahota gututwara imwe kwa imwe tunyitanire na thigari citu imwe kwa imwe kinya kuria mukuri uria egukorwo agithiete. Ngui citu no cihote ku detect explosive, no cihote ku detect ndawa cia kurebia ta hithia ciana ciracoka thukuru turamenya ni marahuthira muno, koguo ni kuri kundu kumwe turathie tugetwo ciana ikihingura tukahota ku detect bag-ini kana gucaci bag-ini niki makuite. Ni thutha wa kwirikana ceceni cia borithi kuma mwena wa Nyandarua ya rugongo gutiri oro na imwe iri na ngui cia kunungira cia guteithiriria kurua na ngero ici. Ngiriboti Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.